Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni muthenya ungi utuko mwega wa Jumapili turanyitanira nawe thiini wa mutaburuko wa mohoro tumenye ni mariku matinda makihanika itulitiganite cia bururi. Hihi we watinda atia Gikuyu akiuga andu ni oido no ukorwo wina mbeca no ukorwo utari na andu mangiguteithiriria gukinyaniria maundu maria wagiriire ningi no ukorwo na thina andu maguteithiririe kimbeca uguo ni kuga gutire mundu uihotaga na no nginya umenye guikarania na andu ungikorwo no nyitaniri mwega na andu ri no makuhonokie uri ugwatini. Reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhoya mutongoria wa bururi muhera bunge na Kenya agikorwo ni amahiteirie na miario yake riri bunge yetereire gukaririria kuhagurwo gwake keri ga kiumia giki. Thegia ya guthingiririo ni atongoria dini na atongoria angi ahonokie munini wake ndakae kuhagurwo. President William Ruto athiete na mbere gutumia kimi. Athii megukuitwo ni bathi ya Chania Executive kuhonoka gikuo ciarera thutha wa bathi yo kugwa iria-ini ria Mombasa gicukiro-ini kia feri mwena wa Likoni. Kufa ndereba kufa makanga angikorwo kiongo kia muthinjiri Ngai no gitio ona ithe gitu tuke turu. Arumiriri ya kanitha wa Joy Holy Trinity Mwea guthararia igongona ria kanitha ni undu wa mikana iria koretwo igitumirwo muhunjia wao ati kiongo giake ni kirendekana. Na gitio kinene mwiroreri njitikiria riu twambiririe mutaburuko witu wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambirira ni ati munini wa President Rigathi Gachagua ni ahoete muhera kuma kuri mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto bunge na Kenya agikorwo ni amahiteirie na njira o yothe mari na mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi. O Rigathi ni oritie Kenya maige thayo na manyitanire riri bunge rathie na mbere na ndereti ya kumuhagura ta munini wa President urumwe wa bururi ni kindu kia bata gukira undu ungi o wothe. Akiaria hindi igongona ria kanitha ria ritafanirio muciini wake wa githirikari mwena wa Karen guku Nairobi, Rigathi ni ateterithitie ari na mwihoko na ruhonge rwa magoti akiuga ari na mwihoko ni rugukinyaniria ndeto eno na njira yao makihoto na waragania. Katika jina la Yesu tunanena kibali. Thutha wa kwigutha githuri thiku nini hituku akiuga ndaramakio ni igeria ria bunge ria kumuhagura ta munini wa mutongoria wa bururi. Umuthi Rigathi Gachagua ni onanitie kuororoa ngoro riu akihoya mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto amuohere angikorwo ni amuhiteirie na njira o yothe kana mutumia wake Pastor Dorcas Rigathi. To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse in our duties for the boy child and our program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. Oho ni oritia bunge angikorwo manararakwo ni miario yake gwa itina ria miaka iri ria koretwo wabicini ona mamuohere kuona arageragia gukenia andu aria mamucagurire mari na President Ruto riria aragia ndeto cia shareholders no gutire mundu kana ruriri endaga ruthutukanio. And probably you find that in appreciating our people and the support they give the President and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We did not mean bad. We were simply appreciating the people who voted for us.
akiaria arĩ gĩikaro-inĩ gĩake gũkũ Nairobi hĩndĩ igongona rĩa mwanya kũrũmĩrĩra gũtemanio kwa mũtaratara wa kũmũhagũra mbunge-inĩ. Rigathĩ nĩorĩtie arũmĩrĩri ake mathingate thayũ rĩrĩ mbunge ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno gũtekũmakania ũrĩa itua rĩa mũthia rĩgatuo. Nĩathiĩte na mbere gũthingata mũingĩ makĩria kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. And the politics of the day should not in any way threaten our peace and our peaceful coexistence. Kenya is bigger than all of us. We have no other country other than this one. Oni ahananĩtie moritũ marĩa aragerera na nditi ĩrĩa President William Ruto agereire rĩrĩa arĩ mũnini wa president, akiuga rĩu thirikari ĩrahũthĩra hinya wayo wothe na honge ciao ciothe kũmũkĩrĩra, no Ngai nĩekũmũhonokia. I am very persuaded that God, the Almighty, that saw through President William Ruto in very difficult circumstances has gone nowhere. That God is still present and his might is not in question. Na ĩrĩ ta njĩra ya kuonania nĩharĩirie kũregana na kũhagũrwo gwake nginyagia ndagĩka ya mũthia. Rigathĩ augĩte arĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa magoti nĩrũgũthingata watho ũma na kĩhoto, rĩu akĩrũria rũtigetĩkĩre kũguoyohio kana gũthogwo. Appeal to our independent institutions to uphold the rule of law and remain true to the Constitution so that we don't get in situations where we can have a country that feels that the rule of the jungle is in application. In the name of Jesus, together with their sons, King and Kevin, we declare the accountable. Ona thengia wa kũhinyĩrĩrio nĩ ikundi na atongoria matiganĩte aingĩrĩre na horohie njama ya kũhagũra mũnini wake Rigathĩ Gachagua, ona ũmũthĩ President William Ruto ndanaumũka na ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ ũmwe wa atongoria a kĩndini arĩa marahinyĩrĩria ndereti ĩno ĩteanĩrio na ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ĩtuithanio kũhĩtũkĩra mĩario, kĩũria arĩ kana hihi mawoni ma mũingĩ marĩa maracorire mbica ya mũingĩ ũnogetio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ maiganĩte kũhonokia Gachagua rĩrĩ mbunge ya bũrũri ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmũhagũra kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno. Kuma rĩrĩa ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua yanjĩrĩirie kũgĩa na ũritũ na mbunge akĩhĩtũkia mũtaratara wa kũmũhagũra, Gachagua, athiriti ake na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti makoretwo manyitĩrĩire President William Ruto na we wĩna hinya wa kũmũhonokia. Rais akiithinisha ning'atuliwe kutoka kazini na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda ithinisha ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Kenya kumwamini tena. Na rĩu mbunge ya bũrũri ĩgĩtanywo gũcirĩrĩra mũtaratara ũyũ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, President Ruto nginyanagia na rĩu ndaronekana akĩrũmbũyania na ndeto ĩno mũingĩ-inĩ, mĩario yake arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani ũmũthĩ agĩthema no ũteti wothe. No na gũkĩonekana gata hatarĩ na mwĩhoko wa Gachagua kwĩrisha, mamwe ma mawoni ma mũingĩ ndeto-inĩ ĩno marahithũririe marakara ma mũingĩ harĩ thirikari ya Kenya Kwanza yothe, ciũria rĩu ikĩyumĩria kana hihi mũtongoria wa bũrũri ararĩ nduma-inĩ hoka nĩ morũrũ marĩa mũingĩ ũrĩ namo kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgacerũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Gachagua arĩwe wokĩrĩire rũhonge rũrũ nĩ kwaga kũhe President riboti nginyanĩru na ciangĩamũteithirie. Kama ni kufa tunakufa sote na kama ni Rigathĩ anaenda mpaka Ruto anaenda. Ndio nilisema iko shida katika vitengo zetu za upelelezi, nikasema iko shida.
na hiyo hata wewe unajua iko shida. Muthikafu munene kanitha-ini wa Anglican Jackson Ole Sapit niahinyiriirie ateti mateanirie njama ya kuhagura Gachagua, akiuga gutiri moguni mekumana na kuhagurwo gwa Gachagua riri ari ihinda mwingi urabatara motungata kuma kuri atongoria ao. Ni kama njia hiyo itatupatia stability katika nchi hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Mbere ya mutaratara wa kuhagura Gachagua gutegemanio bunge-ini, athiriti ya President Ruto manyitirire gutiari na methugunda kana mubango wothe wa kungania thairi cia kuhagura Gachagua na notha aethaga kuma kuri muingi wa Mount Kenya, no riu gikiro kia haria mutaratara uyu kinyete ikionereria gia karata karia gakoretwo githakwo thirikari-ini ya Kenya Kwanza. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. That has been his creation, and those that he walks around with is a sympathy-seeking gimmick. No member of parliament has ever proposed even to collect signatures. So it's only the deputy president who has been speaking about his own impeachment. Probably he's calling for it. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Na tugicenjiagia ni ati thutha wa atongoria makanitha kuregana na riendekithia riria ritemanitio bunge-ini ya Senate ria kuhe thirikari hinya wa kunyabara makanitha, riu mutongoria wa bururi William Ruto ni oigite makanitha matingira matwa rungu rwa watho uria wendekithitio, indi ni megwitikirio mera matemo mene tondu gatiba ya bururi ni heanite wiyathi wa kidini. Ruto arutite woni uyu ari kanitha-ini wa AIC Milimani guku Nairobi thutha wa atongoria makanitha guteta na kuga kwari na wiguano gatagati gake nao ati ndagetikira makanitha matuike ma kunyabarwo ni thirikari toria Wangui wa Muiruri aratariria. Kiumia kihituku atongoria makanitha makoretwo magiteta ni riendekithia ria watho riria ritemanitio bunge-ini ya Senate rikiendekithia kugia na watho wa kunyabara na kuramatwo kwa makanitha kiwatho. Atongoria aya makoretwo makihinyiriria makanitha mari na mitaratara na njira itiganite cia kwiramata na oho kurunga aria marathie mugaru na dini. Wothe ungigeria kufinga uhoro wa kuhunjia injiri kana kwira andu Jesu ni mwathani na kana kwira andu matige waganu matuike andu ega, iyo bill tutingemienda na tutikamenda ona thiini wa bururi wa Kenya. Structure citu ni itwitikirite na ni twotithagia kwibanga na kwiregulate andu aria mena mathina thiini gatagati-ini gaitu. Ni turi njira ya kumeta kumariria. Oho maugite mari na wiguano na president agietha kura hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 na akimerira ndagakinyaniria watho wa makanitha maramatwo kiwatho, indi marekwo mera matemo mene na mitaratara yao. Omothe President William Ruto ni umukanirie murugamo wake wigie ndeto ino ari kanitha-ini wa AIC Milimani akiuga makanitha ni megwitikirio mathie na mbere na kwiramata rungu rwa mitaratara iria mareire, akiuga gatiba-ini ya bururi kuri na wiyathi wa dini. Apart from what the Constitution provides, we are a God-fearing nation, and we will equally defend our faith. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Augete mendekithia ma watho urio thugunditwo wegi uramati wa makanitha urio twaritwo bunge-ini ya Senate ni wa kwagarara wiyathi wa dini, akiuga dini nicio ibatie gwituira matua megi uria maritwarithagia maundu mao. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves
to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward, because that was the recommendation of the task force I appointed. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Riboti iyo ya kana hihi makanitha nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩramatwo nĩ thirikari nĩ ĩratũnengereria mweke wa gũkorwo tũgĩthũmũra rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria. Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithia rĩu October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant, kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative minds. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩnguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari ĩrĩa mwĩthĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩa thirari no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa athii arĩa megũkuĩtwo nĩ mbathi ya kambuni ya Chania Executive mwena wa Mombatha mahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa mbathi ĩno kũgwa iria-inĩ rĩa Indian Ocean kĩroko kĩa ũmũthĩ. Athii arĩa moima mbathi-inĩ no mahonokirio nĩ aruti wĩra a ferry na mũingĩ ũrĩa wĩkire mĩtũkĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wate muoyo wake. Mbathi ĩno ĩkumĩte gũkũ Nairobi ĩgĩthiĩ mwena wa Ukunda rĩrĩa ĩteire mwerekera na yagwa kĩingĩrĩro-inĩ kĩa ferry kĩa Likoni, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũkorirwo akĩona nguraro njũru. Athaitĩria mĩtino nĩ matũmirwo na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo kũruta mbathi ĩno nĩguo mĩhang'o ya ferry ndĩkae gũtharara. Kupanda mlima manake kubalance clutch huwa driver anapata challenge sana kwa upande wa clutch na breki wakati gari iko kwa mlima. Mwingine pia ishaitokezea, mimi shida naweza sema ni mkokoteni. Manake mkokoteni iko mbele, hakuna magari zinaenda. So magari zote ziko kwa mlima. Na unajua gari ziko kwa mlima, anything inaweza happen kwa nyuma.
Mkokoteni ilikuwa imebeba vitu za kutoka Kongowea, hizi malimali, yani kama viazi. Zilikuwa ni viazi na sana sana wanabeba viazi, mandizi kutoka Kongowea wakileta Likoni. So ni kitu yao kila siku. So mkokoteni kitangulia kwenda inazunguka pata ngifika pale juu, magari zote ziko kwa mlima. This was an accident, and I just want to categorically say that the ferries are safe. The ferries are safe. We have been working in very close collaboration with Kenya Ports Authority to ensure that the standards are being met, that all deficiencies after inspections are being closed, and we are even going further to try and ascertain that the operations of the ferries are safe. Igogona ria mahoya kanitha-ini wa Joy Holy Trinity Gakungu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nirithanarire arumiriri a kanitha uyu magikumithia mikana iria mutungatiri wao akoretwo akirutirwo ni andu matoikaine makienda kiongo giake. Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu Njuguna Gakungu, kwa ihinda ria mwaka umwe akoretwo akiamukira ndumiriri cia kumuraga thimu-ini yake hamwe na maratathi maria makoretwo makirekio, nona hura riboti ceceni-ini ya borithi gutire makinya makoretwo matacukitio. Wainina wakiarie niyo twaririirie riboti ino. Kanitha-ini wa Joy Holy Trinity Gakungu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga igongona ria mahoya ni rithatire arumiri a kanitha uyu handu ha kuhoya maumuruka kanina kanene makuite ibandiko cia gukumithia mikana iria ikoretwo ikirutirwo mutungatiri wa Bernard Njuguna. Kuringana na mutungatiri Njuguna, kwa ihinda ria mwaka umwe akoretwo akiamukira ndumiri cia mikana thimu-ini yake hamwe na maratathi mareketio barabara-ini hamwe na gwake mucii mari na ndumiri ati kiongo giake ni kirendekana. Thiini wa kindu ta mwaka umwe muthiru ni kuri mutungatiri ndikugweta ritwa riake na rangi yake ndikugweta tondu no ndiramube gitio. Anjire Pastor Njuguna, wathaka nani ndukabunjia Kenya, na wathaka nani ngugwikia njera utakeruta. Nijukuna mubango wa nie nyito njikio njera kanitha ukio bingo. No ndura nguga ni atiriri Ngai arogite-ini. Ni ora we na thoni muno atetungatiri kana no na ndiratigera mundu nie ndiratigera mundu nie njetigeraga uria uraganaga na akamenya kuria muoyo ucio thiaga. Ndiragwitigira we uroragana no ni twagukania tigana na tigana na pastor, wachana na reverend wetu, wachana na yeye kabisa. Njuguna augite mikana ino yumanite na kanitha wake na aria maramurutira mikana ino ni aruna ake utungata-ini, na onahura riboti ceceni-ini ya borithi gutire makinya makoretwo magitacukio na no athiite na mbere na kuheo mikana. Riria ndonire undu ni wathie muno date 16 September 2024 ni ndathire office cia DCI na ngiripoti kesi na makimiamukira. Riria mamukire kesi ino ngoretwo ngithie office-ini cia DCI o muthenya ngatirio mo ngathio yungi koguo ndiagita kuthie thiku 10 na kindu kana thiku 15. No ria ndironi undu utiri uraciara matunda mega nie ni ndiramerire cigana ni cigana ni nguthiri kuoya undu wa kwira andu wakwa undu ni warema tumire barabara na ni ndatwarite marweo ya kumira barabara. Ni kuraga pasa ko ni marenda kiongo gia pasa matikethe kiongo giake gigiki ona ni ndugamethia bona ni mikare maketha kiongo giakwa ona ni rakino no nyiri akoro pasa ni mekumuraga tweterie morage ciongo icio ciothe kufa ndereba kufa makanga angikoro kiongo kia muthinjiri Ngai no gitio ona ithe gitu tuke turuto ni tondu wira ria muthinjiri Ngai arutite wa gutunyitirira twokire tucionje ni twarugamire tugitwara na maguru ningi riu tucoke tugutuike ati arero no aruto kiongo ona ithuĩ nĩ ithe witũ nĩ ithe wakwa angĩtuĩka atĩ no akunwo nĩ mũndũ ona ni kabanjũragĩirwo ba. Harĩ ndũmĩrĩri ici iria ikoretwo ikĩandĩkwo, Njuguna ahetwo itũmi cia gũthũkia mĩciĩ ene, gwĩtia arũmĩrĩri yake mbeca, makĩmwĩra we no ngari nene akoretwo akĩgũra na ndaranyitana na atungatĩri a makanitha marĩa mangĩ, na mũthia makamwĩra gũkoretwo na atungatĩri aingĩ arĩa manoka gũkũ Mwea na magathiĩ na onake no egũkorwo agĩthiĩ. Mandĩkĩte megwĩka Bernard Njuguna kũng'ũ o ta ũrĩa mekire Pastor Kithaka
tutiwe githako cia kwiriire ku tukamaka na tukainaina ni ndaboya andu ma DCI makundu gugito Wang'uru aikorwo matigwita andu aria na manjete twaranirie nie ni ngwiboya our CS Mr Kindiki Honorable tafadhali riu ni ngukwira wikuruke Mwea kana Kirinyaga. Andu-ini ha Kameme TV kuma kanitha-ini wa Joy Holy Trinity mwena wa Kungumo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũthikabu wa ACK Diocese ya Nyahururu Samson Gashathi nĩ athingatĩte ateti gwĩthema mĩario ya kũhũrithania kana ciugo ndũrũ cierekeire arunao amwe atongoria mo makoretwo magĩakĩrĩria rũmena gatagatĩ-inĩ kao. Gashathi oho nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhoera thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte arĩa moima igongona-inĩ rĩa kwamũra ũtongoria wa kanitha ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Nyahururu, kũrĩa othe mahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kwamũra ũtongoria wa kanitha wa ACK Diocese ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria kanitha hamwe na atongoria wa mũingĩ makĩoya kanya gaka gũthingata mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhoera thirikari amwe a Kenya no kũrĩra mararĩra kumana na ngucanio cia atongoria. Mũthikabu wa kanitha wa ACK mwena ũyũ Samson Gashathi nĩ ahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti kũhoria mwaki ũrĩa makĩrĩirio wa kĩũteti ũmwarĩ kũmũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua no mamũrĩke maũndũ marĩa magomeire bũrũri. Rĩrĩa mũkũgucania mũno nĩ mũraigua makiuga tũhe irio tũrĩ to maũndũ mamwe for us nĩ manyu iria tũkwenda ithuĩ nĩ kũhũnio na kũrorwo na gũthondekerwo mũikarĩre witũ. So as you fight, as you pull to each other, our prayer is Ngai ũcio tũraga muoyo tũndacenjagia gwĩtwo Ngai ahenje ngoro cia wanasiasa aitũ arĩa marĩ igũrũ na arĩa marĩ thĩ. We are looking forward for a forum atĩ mangĩikarania thĩ maranĩrie na macokanĩre. Atongoria a kĩũteti arĩa moima igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ gavana wa Laikipia Joshua Irongo nĩ mahinyĩrĩirie atongoria mũno makĩria mbunge matige mbara na ithenya rĩu metĩkĩre kũrora mathĩna marĩa marahatĩrĩria a Kenya. Koguo ithuĩ ta Laikipia West kana Laikipia County ithuĩ nĩ tũthurĩte members ana women rep, 3 members of parliament mathi magatũrũgamĩrĩre on our behalf. Koguo mangiuga mathiĩ side shows cia impeachment mathiaga nĩ kuga nĩ Laikipia County yathiĩ biashara cia impeaching other leaders unnecessarily. Na kuo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Laikipia people, as we are not in that business, ithuĩ tũrahoera bũrũri, tũrenda barabara, tũrenda services cia thibitarĩ, tũrenda thitima. Muthamaki na munini wake venye mulitafutana mukapatana mukasema mtatutendea kazi, tungeomba tu murudi pamoja pale, todo kutengana kwenyu haitatusaidia. Nimeona watu wakiuliza itatupatia chakula, itatupatia madawa kwa hospitali, itatupatia nini? It is fair if you are listening to Kenyans crying from this cathedral, with the permission of our bishop, come back together. Toi andũ a kanitha nĩ marĩtie, mama mboga nĩ marĩtie, andũ a boda nĩ marĩtie, Law Society nĩ marĩtie. Kĩrĩa tũkũria ambunge itũ nĩ maoni marĩa andũ aitũ maraheanire, mamahe gĩtĩ kana tiguo. Atongoria ya maugĩte mũbango wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũtabarĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩatagĩrĩire, amwe a Kenya no gũkaya marakaya mũno makĩria kumana na kwaga motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ hamwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Chief na SHAF na indo icio irerwo itirarĩ bata iharakishwo ithaa ta rĩrĩ tũramenya ũrĩa gũtariĩ. Bara ti ũcũrũ todo impeachment ĩkoragwo ĩrĩ bara. Nĩ mũronire transition ya NHIF na SHA ũrĩa tũtwarĩte. We have more priority things to do in this country. Reke tũtungatĩre maũndũ mau me priority, tũtigane na maũndũ ma impeachment. Nĩ moririe a Kenya magĩe na thayũ thengia wa ihuhũkanio iria irĩ kuo cia kĩũteti, amu ũrũmwe wa bũrũri nĩ kĩndũ gĩa bata. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi
wa Wawira. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa ũramati wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA rĩu nĩ rwanĩrĩire gũcokeria Akenya marĩhi o mothe ma ũrigitani marĩa mararĩhire kuma mĩhuko-inĩ yao kumana na kwaga kũruta wĩra kwa mĩtambo ya SHA, thĩna ũrĩa ũrahutirie arwaru aingĩ makĩria arĩa mararigitwo mathĩna ta ma dialysis gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ũrũgamĩrĩri wa SHA no ũcakaĩte Akenya aingĩ gũkorwo mateiyũrĩtie marĩtwa ma andũ arĩa maragunĩka na kandi ciao hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia werũ kandi-inĩ ici, kũrĩa no Akenya milioni 12.7 tu marĩkĩtie kwĩyandĩkithia nginyanagia na rĩu. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi atũtendereria ici makĩria. Thutha wa ihinda rĩa kũnyamarĩka harĩ Akenya arĩa maramatha motungata ma ũrigitani makĩhũthĩra kandi ya SHA, rĩu rũhonge rũu nĩ rũyumĩrĩtie kuonania makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ gũtigĩrĩra wagĩrĩru wa motungata maya nĩ wakinyanĩrio. Kuona arwaru aingĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩ gũtharara kwa motungata ma kũhũthĩra mũtambo ũyũ harĩ kũmatha motungata ma ũrigitani, rũhonge rwa SHA nĩ rweranĩire gũcokia mbeca cia arwaru arĩa marahũthĩrire mbeca kuma mĩhuko yao rĩrĩa mĩtambo ĩno ĩtangĩrahũthĩkire. Indeed, it has been a challenging week. We've received comments from yourself, members of the fourth estate. You have highlighted cases where patients have suffered and where systems have not been put in place in the proper way. The patient by the name James Ngaruya Kanyore was a patient from Nakuru who went to a hospital called Sublime Hospital in Nakuru town in Kenyatta Avenue, and he could not access service the first day he went there. His next session will going to be tomorrow on Monday, and we have also agreed that we are refunding the 9,500 that was paid. All patients who have paid out of pocket reach out to us and we will do the same for them. All the patients who have paid out of pocket. Ningĩ rũhonge rũrũ kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Ndagĩtarĩ Abdi Mohamed nĩ rũtarĩirie kwagĩrithio kwa mĩtambo ya SHA kũrĩ arwaru othe arĩa meyandĩkithĩtie kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu agĩtarĩria atĩ mĩtambo yothe nĩ gũkorwo yambĩrĩirie kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mokĩte. We have a tariff and a benefit that has been gazetted clearly, because prior to it you never knew what you are entitled, how much was it, who is paying. All
the county facilities have been onboarded and they have been supported with the equipment to ensure that they also digitize their systems. We have received assurances that those claims, the settlement of those claims will be prioritized and that those claims will be honored. Uthurimi wa mathibitari maria makuhuthika ni a Kenya naguo kagweto gukorwo kinyaniirio mathibitari 1442 makirikia kwandikithio. All public hospitals level 2 to 6 have been contracted and are offering services to SHA registered beneficiaries. All our branches and the regional managers and all our staffs, the SHA staff across, have been deployed to all the facilities to make sure that patients get seamless services across all the health facilities. We do understand that in the last 6 days or so, we have encountered quite a myriad of issues. One has been member identification with the new portals. Ona kuri uguo rugamiriri wa SHA ni ucakaite namba nini ya Kenya aria matahotete kwandikithia andu a family ciao aria mabataire kuguneka na kadi ciao. Riu wa Kenya makiurio gukinyaniria undu uyu mutambo-ini mweru nenda-ini. We have as of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. We have also noted that most beneficiaries are registering but not adding their dependents. We call upon all to add their dependents for them to access health care services as well. Kiuria kia urihi wa mathire maria matararihikite rungu rwa mutaratara wa NHIF kiumiria gikaro-ini giki riu SHA ikiranira gwikirira kuriha mathire mothe maria matararikitie kurihwo rungu rwa mubango wa NHIF kuria aheani motungata. Haruria Kameme TV riturako ni Bataro wa Mwangi. Na tukigukira riboti ingi ni ati ministry ya ugima wa mwiri ni nyitanire na anyiti itemi matiganite sekta-ini ino guthomithia Kenya bata wa ugima mwega wa mwiri kuri atumia riria mohete nda. Kuringana na ministry ino, atumia matanyihiire 10 ni makuaga oro muthenya guku bururi-ini riria maragia ciana, na hari acio 10 atumia na ikuo ciao no ciethemeke korwo no makorwo marumireire urigiti uria wagiriire. Wambui wa Njuguna no ena riboti ino. Mutumia guikara ihinda iraya ari na ruo rwa kugia mwana, wagi wa irio ikinyanirie ikiro riria mutumia ohete nda, kugira mwana mucie atari na mutaramu wa urigiti ni mamwe gatagati-ini ga itumi iria icungagiriria mutumia gute thakame nyingi riria aragia mwana. Kuringana na riboti ya ministry ya ugima wa mwiri, atumia matanyihiire 10 ni moragwo ni mioyo yao o muthenya riria maragia ciana guku bururi-ini, na gatagati-ini kacio ana makuaga kumana na kura makiria. Most of them believe that the womb is cleaning itself, so you don't need to do anything, so you can go home and everything will be okay. But any bleeding, and especially when it's heavy bleeding and when there are clots coming out, that is a danger sign. Sylvia Ogati ni umwe wa nekora ugwati-ini wa kura makiria, na ratariria we ndari na utauku wa kiria kia muhanikiire, na unathengia wa gukorwo ni atangikiirwo ni arigitani na njira ya naihenya na thina wake ugithira. Oigite ndari agia na umiriru wa kuoha nda rita ria keri kumana na guoya. Nilikuwa in labor pain for 12 hours. During delivery nilizaa tu pia normal kawaida ikakuwa sawa, but vina nilimaliza kuzaa unapata daktari aliniambia nisimame. After nimemaliza kuzaa shanishona niamuke niende nioge. Ile nenda kusimama ikakuwa nasikia kizunguzungu, nikamwambia siwezi simama. Ogati ona kuri uguo atarite atumia guthurima guo riria moha nda, na oho gwitikagira kurumirira mataro ma arigitani na makiria guoka nimirire amuthina ucio no urigiririo. Pata experience yangu ilikuwa painful, vina nilifilio pain hadi kushika mimba ingine naogopa. Junaona anaweza kama hapo ilikuwa cause nilifaint ukumbuki anything, naona ni kama ilikuwa matter of life and death. So nikaogopa. Patients who are carrying twins or even 3 babies at the same time, because then the womb is stretched
And once they deliver, the mechanism of contracting the uterus, it does not kick into action the way it should. Ona kuri guo Minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ni eranĩire ati ministry iri muhari-ini wa mbere guthomithia muingi niguo magie na ũtaũku wĩgie thĩna ũyũ, gũkũ muingi ũkĩũrio kwĩrutagira kuheana thakame itemi-ini rĩa guthara mĩoyo ya aria marabatara uteithio wa thakame. We are working together to identify what are the priority activities or interventions following data analysis to ensure that our mothers are safe, and that includes transport so that they are abruptly brought to the hospital during delivery, and also to ensure that we have quality of services for the mothers. Minister alitie hindi ya mihango ya mahenya iria twarithirio kiharo-ini kia Ulinzi kaunti-ini ya Nairobi, agitariria matanya ma thirikari ni kunyihia namba ya atumia aria makuaga makigia ciana. I'm passionate of women and young girls around the world, next generation of girls, and to see this platform, this awareness, it will save many lives as we go forward. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũruti wa wĩra nĩ yambĩkĩte mĩario na bũrũri wa Qatar nĩguo kũgĩa na ngirimiti njerũ na njĩra ya gũcenjia ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire mwaka-inĩ wa 2012 harĩ andũ arĩa marethiaga kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Kiarabu. Ngirimiti ĩno njerũ makiri ma Kenya nĩ mekũgĩa na mĩeke ya gũthiĩ kũruta mawĩra matiganĩte bũrũri-inĩ wa Qatar, mũgarũ na hau kabere kũrĩa no andũ a mawĩra ma nyũmba na mĩkawa makoretwo magĩthiĩ kũruta mawĩra maya. Thank you very much. Qatar is now moving towards completion of its 2030 vision, and they are looking for high-skilled labor in transport, in ICT, in health. As a result of our discussion, we are going to open up that sector and the quota for Kenyans. We have 67,000 Kenyans in Qatar, and we have requested that with time we increase. We've thrown in a figure of about 200, 250, 300,000 opportunities for Kenyans, skilled Kenyans. We will now be amending the bilateral labor agreement and adding opportunity to be able to sign a new MOU before the end of this year. We've also discussed the issue of setting up a visa center here for processing of visas for people going to Qatar and employees going to Qatar, so that people's visas are processed very quickly. Strategic for the Qatar, we will focus for the another sectors like ICT, the communication and media, oil and gas, and for the healthcare sectors and the education sectors and the transportation and the hospitality. For that, I think there are a lot of sectors we can work together to increase the number of the Kenyan community. Na tũgĩcoka kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ kumana na ũgacĩru wa ũtungata wa ũrigitani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti ingĩ rĩu ikoretwo igĩthiĩ kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũkorwo igĩthũrima ũrĩa cingĩgacĩrithia maũndũ megiĩ ũrigitani na ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ icio. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Machakos nĩ amwe arĩa macerete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũthoma ũrĩa megũkorwo magĩkinyanĩria ũtungata ta ũyũ kaunti-inĩ ya Machakos, makiuga kũrĩ na makinya manene marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ kũguna mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki na riboti ĩno. Kũgacĩrithio kwa ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũgucĩrĩirie kaunti ingĩ kũgenera kaunti ĩno nĩguo gũthoma ũrĩa mangĩkorwo magĩkinyanĩria ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Matongoretio nĩ Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos Justus Kasivo macerete kaunti-inĩ ĩno kiumia kĩmwe thutha wa gavana wa Wavinya Ndeti kũgenera kaunti ĩno na kuona ũrĩa kũrĩ na mathibitarĩ mega. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya kĩgomano kĩa G7 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana wa Wavinya Ndeti nĩ agenĩire thibitarĩ wa Kĩrũgũya na wa Kĩmbĩmbĩ na kũgucĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo, akĩranĩra gwaka thibitarĩ ta ũyũ kaunti-inĩ ya Machakos. Ile hospitali yenu pale
it's like Nairobi or Aga Khan Hospital. Ile standard iko hapo, kama na mimi niende ninajenga hospitali kubwa, na mimi nimesoma kitu hapa. Maabitha aya magĩtũgĩria ũgacĩru harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrathũrima arwaru, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie thabarĩ cia arwaru nja ya kaunti ĩno magĩetha ũtungata wa ũrigitani. We have come to know about the infrastructure of healthcare. Two, we have also come to observe and see the quality of service. And also, very importantly, we also wanted to understand matters revenue collections. So those are the key areas that we wanted to come and learn. Afitha mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Mũrĩithi Nyaga augĩte kuma rĩrĩa thibitarĩ wa Kĩrũgũya wahingũrirwo namba ya arwaru arĩa maceraga thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ambatĩrĩte nginyagia arwaru magana matandatũ o mũthenya, na kũgacĩrithio kwa ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkuo kũrehete ngumo njega kaunti-inĩ ĩno. County Health Department who have come to benchmark on our healthcare services in Kirinyaga County, and more so about our improved medical complex at Kerugoya. Actually, this hospital, since we opened it last year, in the outpatient department we serve daily a number 600 patient numbers, and for the inpatient we serve around 350 patients. Mwena-inĩ wake gavana wa igũrũ ugĩte akĩoya wathani wa kaunti ĩno gũtiarĩ na thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5, ĩndĩ rĩu kũrĩ na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya ũrĩa ũrĩ na gĩkĩro kĩnene kĩa mathibitarĩ manene, ũrĩa ũrĩ na HDU, ICU, ceceni ya kũrigita mũrimũ wa kansa hamwe na wadi ingĩ. Sasa tuko na ultra modern hospital with a 16-bed capacity ICU and 16-bed HDU. We have a neonatal and a maternity wing and an emergency center. Hiyo ni kazi ambayo tumefanya. Geri Fotera, ceceni ya Kameme TV, jitagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti yo mwirori mwende tunengererie mweke wa gucenjia ngia tuingire iharo-ini tumenye nakuo maundu maikarite ate na utanaringa mwena ucio ngeithie tuwi twakwa mwegwitwo Jason King'ori na Aaron Kimani na moko marainia haria makiiniria ithe maruga ndiramainiria ni ndakeinia tuikerie. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise